Festival tuingira habaire tumugeithie Wendo Festival turero tunakaa poa rojo kirio sade gwika shopping nduramana ne shopping ya nguo ngoretwo giceceni kia Nairobi. The only problem I have is that there's a lot of change. See, the last day I left the city. I left before Thika Road highway was done, express. And I've come to realize, urathi heukite no guo na mitwarire ya mutoka ya giceceni na jam. No kageria ukehera. Wajoka. Igutishite gugutisha. Ndio barabara maria ndatigire, most of it has changed. Turahota kumanuga. Kenore bishofa. Na tokura ugaceria boda boda ukamirihe gutongoria. Ukari ya nyeni ciaku. From point A to point B. Nikio ni ukunidi nyeni. Kuri utarahota ugatwarwo ni kiria ni. Tari cheska. Boda utongoria. Hapa kwa hapa ndo kambe kichwa de gutiga tondu agutiga ningi ni wiro ora gikorwo taru garerera kagwa gitaru kuma Kikuyu kuingira guthie na haria kiria Sigona. It has been a problem utuku kumera na maitho ni mathire birigo itirona ora hauka no gukinya maitho matirona birigo itirona no otida Oprah Winfrey etago ndo Oprah Winfrey online kagucio kahinya karia gatigarite ta toci giga awererekera otire kinora menya marotuko no ni ngari igioka is a problem. Those are things that have to come to pass. Now the only thing ni ku prepare mundu agetekera ngoroba ya mo etano kuma ngoroba ya gitano mugwaje ebu these things have come. No ruwa mukera matige kinyite wa mukera ruwa kinyi ena igana Ena 50k. My five. Tiamono. Arongikea kukemanya ndongikeri era 50k wa mukera na arakiuga no mwire muriri 50k ikiruma 40 matiganite na miaka teri pateiti plus or minus tondu we ni 74 plus or minus ni no cianyu ni clear though twakigera na notification birthday certificate unlike our days when these things were not akwikorogo yandikitwo 00 na ndui birthday yaku no hena nili ni ndina miaka igana ndungiago yaku 45 What the fuck? Ai, no era birthday notification ni roja. Ai kono ga yuko aita ni yenda tigete ndoiga andike wega aria karia ndani. Ukiuga ndeke igana ni. Gai wa twire. Nakiri bafateiti. Mutianite net. Itatu enu mwagibanga wira. Andũ a US ni magitweterere a Wendo UK mutweterere. Riu ni miaka ya kururia roja. Turona ni ngirorete kuma irima. Indo igire ati ni expired nyume wira riu. Ugienda wega riu. Mwini wa rwimbo uria mugi is always to know when to leave the stage. Ti kuinagia twande ugakuagira stage. Oginyo thibere. Yetho na wathie giciagi. Ugakorwo maitho matirora no hote kurugamirira ng'ombe rutere-ini. At the very worst scenario. Thiu hati ni watwara ng'ombe kuria gutari kuirige ciana ikokorora we baba ng'ombe irire na wi hau na ndurona oirire very late. Ai mama itia maingi twikaga urathie kuiga nduko kuru-ini andu acokie igana ugacokia meri kiki ona money loses value at some age. Tarakimenyania
koguo rĩu nyumĩre kĩharo baya ngorogo karemwo nĩ kũhaica ũgakomaga gũkũ ngurumo koguo rauga we mawoni maku tondũ we nĩ ũkoretwo rĩu ũthikĩrĩirie kuma gũciarwo atũiga rĩu nĩ ndĩraringa 45 koguo January ĩno ngĩkũringa 46 no gwĩka kĩrĩa nĩ mamenya nĩ tũreka hotspot aha nĩ thitima tamaka twĩ nduma-inĩ cirũta tũmũrĩkĩre nĩgetha tũrenge thitima ona ciora thimũ ĩngĩ tũtirahoria Ngai atĩ rĩu kwanza harĩa rĩu ya Roja yakĩrehe tamaka thitima nĩ ciora nĩciaigua ũrĩa thekete ndirĩ ndakena ũguo tatũhe kĩndũ gĩa gũtũmũrĩka no nginya tũrĩkie raivu ĩno na tũtarwo wega emergency nĩ zimeenda ona gũkũ tirarĩ ĩngĩ toci ni aje umeka hivyo Morris na simu ya Roja shuali ni Groucho alikuwa ameniweka Groucho ni ule DJ nilikuwa namsetia makuki yake no wageithio it was going on until I had at show you majega ginya haya maigua tindira Spotify ati atakorwo ni bad notification ya tikiro ria gutagirire haya ni ndĩreciragia atĩ ndĩna gũkũ 30 something nĩ ndĩraunire atĩ 36 hau 37 nĩ 45 mũndũ anyite mĩaka yake tene koguo exit no iga nĩ very important kaĩ mũrĩerĩ take thitima tũtige gĩkomio gũkũ ndũgagĩũke na mĩkora tare thimũ au ni fundi wa sound pole bila kuambia ina shida. Nimeona mko hili nikasema kwani ni nyinyi mnaingia mkizima stima mtu nini? Imekuwa vizuri lakini ni nini poa? Ni kubwa. Hii ni fold, ni fold. Pen test inafanya. Fantastic. Poa. Tagia viti meno ya. Modernidad. Ugeithirio Roja. Ugeithirio. Tuthire online gũkũ Chiro gĩa kanĩte na ndirakana kana Tori no. Tupatie a few minutes tumalize. Ate tuma hakiria. Hako exit. A good dancer. A good dancer Knows when to exit. When to exit from the stage. Tana dumatana boyka. Haya, aya maraturi-inĩ roguo nĩ makũnoga. Nĩngiaga menda gũcenjia. People like changes in life. Haya, so and mũigua hau a good dancer knows when to exit the stage. Twĩnage hau ũringĩkagĩre hau. Na korwo nĩ ũrathiĩ gĩcagi ũmenye kũrĩithia. Nĩgetha kũrĩa gũtarĩ rĩgĩngĩ ũkara harĩa rũtere-inĩ ũkahota kũmenya ng'ombe ĩtanarĩa mbembe. Tondũ waumĩra wĩ mũtehũku na wona thĩna. And those are some of the fundamentals in life. Fundamentals. Rĩu na Karĩu ndĩhe time ya kaigana rĩu thaa kameme. kuma rĩu another 2 Tondere volume. maybe 2 to 3 years maximum. 3 is a lot. To just 2 to 3. Yeah. You should be ready to Exit. And you make hay around that time. Make hay with the sunshine. The sun is shining. Invest. And this is not to you, it's to everybody. Make hay. To make hay. Who are Jew, most of them, what they plow back will come in handy during their Wira. maruta wira gĩkiko. The time you will come home, they will see the fruits of what they did when they were young. Yeah. He kuria me uragaga na wira ajumai. Unyinyi tukae kuri okuru. Volume iko chini. Thank you. Ni maraigua. Make hay when the sun shines. Oh yes. Roja nagerera ge thimu-ini.
ungimura kameme tari wangituhete uhoro ta mahenda ndetuire wa mahire cia nguru aria mataiguire ndu taiguire andu aingi riu tari wakire hindi state marokira cia twakire thaa 4 cia muthenya ndoigire he maundu mangi mundu ekaga agacoka kwirira uhoro wa kindu giothe urarithia gitangi gikiriaga muhuko ni very dangerous tondu ringi no ukorwo utai na mbia and around that time niguo ngiona rukungu ikuite ringi ni kwaga riu ria twarithagia ngoro icio irio ciathire ikirugwo rimwe to the extent that you couldn't break even. You can break even. You couldn't break even. Riu ukona andu angi aria maheagwo retirement mundu ukona tawe ni retire wahirwo kana ni kubutwo ni yali retirement Exxon Mobil ikienderio oil Libya oil Libya oil Libya ni Ola na riu ni Ola yali Exxon yali ESO standard 1975 igithie Exxon Mobil makimerge Exxon na Mobil we survived. When it came out of Exxon Mobil exit mona nyeni tijega makienderia oil Libya is more of an African ya Gaddafi Gaddafi mundu mugi akona when you get a very new employer at your old age it's very dangerous tondu ndoi uria warutaga wira when you are young aroka kuona ni na niguo mararehe computer the computer came into existence niguo ciokire na wendo ikiria na murio computer illiterate birigo ini irarehe chauti wathi kunyita mauthi ureka ogwe kahitia haria no redo you draft the letter you file the letter na amenyerete kuandika draft typewriter that one you know ukandika kirio nengera secretary gataipa hakurehera wali na secretary of course you are a senior dude yes riu ucoke wirwo riu wi wa wiki wi iki computer na computer koguo that one you are a computer dwarf completely nwega ku accept ona riu ndingiuraga aria ngitwarana na screen ya gicaria no ri anema wakore mangionaga ndamenya not alone na riu aria meho ngathino ciana ciao ikamaringaga kenda kwa no Adrian that is the no akiona ni tikurigo muno ati ni ndwara ni ndwara na cikara ihega irathie kihinya ibatoni iria riu wikorwo ni kwandikitwo na wirwo wa chimia mweho ithina given I would have gone home kuinukaga riu ni kuinuka koguo wewe ugikio ndo heo gikana kangigeuka kanyite 2 minutes karekie na murichara karigo munyinyi na urarigo munene ni tondu uhothiete wongereirwo mushara over years yes you joined in 75 this is business companies operate even corporate companies maroraga bottom line what is this for the shareholders tigo ka how do you know they are not your brothers there is no free lunch yes nikumerio koguo riu we employer ni mweru waingirite kure 75 makunyuite